Makiria ma family 170 aria ni etha ingwe cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na makoretwo mahetwo mugunda kaunti-ini ya Nyandarua ni mambitie mururungano. Family ici ciaheirwo mugunda ni thirikari wa eka 500 uria uri rungu rwa kambuni ya migunda ya muhu mwena wa Nyandarua, no kuringana na kambuni iyo ni ati matire marihwo mbeca cia mugunda wao. Matuko macio mothe turite twina matanya, kirigiriro ona mwihoko kuma kwi Ngai na muthamaki witu, tondu ari othe manoka manatwira mugunda ni witu na wiki igiri citiguthira mugunda utaturitwo. Kuringana na wakiri wa kambuni iyo no ria waritie na njira ya thimu, itanya riao ni kuruturura family icio mugunda-ini kuona urio moko-ini mao na hatire wiguithanio mekiranire na thirikari uhingitio. Tutigaga mugunda uyu ni warikirira na tukerwo rucio ni kurokwo gukaumira parasite ingi taramenyeka, tukanjia kuheo maundu mangi maritu. Na riu oguo ri ona riu twiciria tu tondu waga gutwiciria mahinda-ini mao ikarire giti, reke ngwire baba witu okiriria giti giki tukuriganira tene na tene, ni kaba ungituririkana kweri na tha ciaku, ni tondu ni mabio niwe waugire turehwo guku. Wakiri Joseph Kahari augite megutimira igoti-ini guthitanga aikari acio amu ni mambiriirie kugayana mugunda ucio. Gukiri uguo family ici irahoya thirikari kuingirira ndeto ino kuona gutire kundu kungi mangithie na kwa ihinda ria miaka 13 makoretwo mekinyeire mugunda-ini uyu, ona gutuika maugite ni maremirwo ni kuukuria kumana na ngucanio iria ikoretwo kuo. Uyu ri ni uhoro riku wa gutura miaka 10 tariu ndarehirwo mugunda uyu ndikagairwo na gutire irio heagwo ni thirikari, jikaraga uguo buri na ndiraruta mbeca cia igoti ria thirikari. Niki gitumite jikare uguo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.